Thukuru-ini wa St Martin Mugoiri gicigo-ini ubunge gia Kiharo ni kuigongona ria mitha ria kuhoera arutwo aria mareka igeranio cia KCPE na KPSEA riratabanio kanitha-ini wa Gatoreki ya St Martin Mugoiri. Igongona-ini riri aciari a thukuru yo hamwe na mabatire a kanitha yo ni morite thirikari guthukagira mathukuru ma UMICENI KIGINA ta kiria mathukagira thukuru cia muingi makiuga ni manyitaga itemi inene hari kuhe ciana ciao mathomo. Ciana ici ti ciana cia kanitha tu, no ni ciana cia bururi hamwe na aria mathomagira even in private institutions. Ni turaria thirikari maundu maria thirikari ikagira ciana iria cie thiini wa public schools ona ciana iria cie thiini wa private school na mission schools ni ciekirwo ona ithu igatuonera kanya rigi igerie gutu subsidize indo imwe ona korwo ni tuku provide indo icio cukuru ri ona thirikari igerie gu subsidize indo imwe na especially kindu twitaga capitation. Ningi aya othe ni magathiriirie mutaratara mweru wa mathomo ma CBC makiuga ni mamanyitete mbaru igana kwa igana kuona ni urateithiriria arutwo na ukamahe umithio na kumohegia maundu-ini maingi. Twina facilities iriogo irendeka, twina laboratory, twina computer lab, ni tutumaga ciana citu ni makoragwo magithie thiini wa mathako, ni tuthiaga thiini wa swimming lessons, ni tuthomaga some foreign languages iriogo ikoragwo ikimateithiriria thiini wa uturo wao. Urugamiriri wa thukuru yo kaiga ni wihaririirie arutwo wega guikarira igeranio na mena mwihoko munene ni mageka wega maumirira-ini ma igeranio ici. Ithu ni turaigua ni twiharirie wega, ni tuharirie arutwo aitu wega ni undu wa guikarira kirio kiu. Maya magethiaga na mbere kanitha wa Gatoreki ni wiraniire gukorwo ri muhari-ini wa mbere kurumbuya irua ria tumwana kuria mekumathomithia nginyagia mathukuru-ini ma thekondari kuria magathie guthomera niguo kumatara gukura na njira iria njagiriru. Ciana icio cieka kigeranio ni gukorwo kwina kugimaria imwana icio ciagimario ne turithia na mbere na kumarumirira ona thutha wa graduate turi marumagirira thiini wa secondary school. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV nitagwo Wanjeri wa Kariuki.